Riu Karangũ nĩarĩkĩtie kũrĩa ndeto ciĩgiĩ akaunti ya Triza kuona rĩrĩa arĩ live ciake mafans a Triza nĩmaramũria mũno ndeto ciĩgiĩ akaunti ĩyo, amwe ao makĩoneka kuga nĩwe watharirie, na nĩ ũndũ ũtũmĩte rĩu arekondi video agĩtarĩria na gũtheria ndeto ciake ciothe ciĩgiĩ akaunti ya Triza oro ũndũ ũmwe na kĩhiko gĩake. Ririkana thutha wa Karangũ gũtigana na Triza nĩarakoragwo akĩrespondera mafans wega mũno rĩrĩa arĩ live-inĩ yake either TikTok or Facebook, but now things are very different from then, akĩoneka gũkorwo arĩ na marakara maingĩ mũno kuona mafans amwe maramũria about ng'ombe ihana atĩa kuma Triza athiĩ, like nĩ ciũria ironeka gũkorwo irakarĩtie Karangũ mũno, na kũrĩa arespondeire fan ũmwe arĩ live TikTok, and this is what he said. Eni ngũkĩte kũmũgeithia mũthenya na ndiuma na rũgano rũngĩ atĩ nĩ ndamũgeithia rĩ nĩ ũkamire tiga kũmaka nĩ gũkama maũndũ marĩa mabatiĩ gũgũthĩnia nĩ marĩa makwĩgiĩ mũno nĩtiguo ndũkanjũrie kana nĩ ngamire ũcoke ũthiĩ ũkagũra iria na niĩ ndikũgũra sawa tiguo mwana witũ baba. On the other side, nĩ kũrĩkĩtie kũmenyekana mũici wa akaunti ya Triza na ũrĩa ũkoretwo ehithĩte mũno, na ũũ nĩ kumana na Mathaa Hinga ũrĩa thĩinĩ wa page yake ya Facebook arĩkĩtie kũrekereria post ĩrauga atĩ, did you find out who deleted Triza's account? Triza's page was not reported. There is no reporting that can eliminate any page. It was deleted. Akĩongera thĩinĩ wa comment section yake atĩ that page was deleted by none other than the digital manager who ran the account. I don't know why we are going round and round on this. Who was the manager? Kĩũria kĩrĩa gĩtigĩte ũria, na nĩ post hiũhĩte rũrenda rwa Facebook mũno, hasa kũrĩ mafans a Triza arĩa marauga nĩmanogete nĩ gweterera mũici ũyũ kuona ona nĩmeharĩirie kũmũhe discipline ĩrĩa ĩbatiĩ wona arĩkia kwanĩkwo na kwanĩrĩrwo. And these are some of their comments. We know who, but lazima tusubiri kesi ishe. Yes, nasikia kulipua, but acha hii udamalize tukanyange. No kĩrĩa kĩnene mafans marenda kũmenya nĩ atĩ, who was the manager of this account? Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe, nĩgetha ũkamenya ũrĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya, makorwo makĩkagaya. Stay tuned.